Tatiga daruma mami. Kana mothe ndamwira mothe we wi ndugu we nduho akudikwenda we. Na deyuria. Ugicagi ucio mukoragwo naguo ndikwenda. Na ugicagi ucio mukoragwo naguo ndikwenda muthe no ngwanure nie. Ti uthaka na nie ni nini wewe. Niki uranjira. Eh. Ndoyuretia muno. Tamaka. Gikuyu ndahitetie. Kiro ni uibo. Na hinyari. Ni uthiraga. Jambe gioke kiro riu ri no kiona riu mukaguo ni ageire mwana. Dimoi. Dimoi na digera kumuigua. Onete murajira nyue. Ah diame akira murari ta muthuka mitwe. Murahikithia kihinya niki. Ikimwira riu ri. Niona ngukaga. Uyu ndimute. Tonde iguri akoragwo guku. Ndehe ungi. Ndimute ehere. Ehere athie pio. Yake muingatire. Ndingihikia thaburi ino. Amui. Baba wake riri. Ni baba mureri. Ugwa korwa ciarithirie nyukwa na ndakurerire ri ucio ni baba njuru kogwo o andu mara tukoreza tukinyitana tugathia kuhakira thimo kuri muciari ah wapi na kuhera wapi bongera muri andu aingi eh maheni buga gatene yo tuk maheni iyo ni concerti. Yes wemwega mwiroreri wa Mururi TV na kuaguka wa Inooro Channel. Ngunyitu gani muthenya wa muthi na ngori na gitio konrita kuya mbere uko kirorera channel ini ino rerorera. Na ndutukite ku subscribe tafadhali wa bwitikire ku subscribe. Na muthenya wa muthi na muthenya wa mwanya muno tondo nie na mugeni wako wa muthi kana guka wa Inooro. Nitugukorwo tukiaririria maundu marito na nituko tugicokia cioria imwe nyingi ciria andu makoretwo makiuria na mbere ndaya nyambe ngumenyithie atĩrĩrĩ ũmũthĩ twĩ mũkawa-inĩ wĩtagwo wa Tukasa Gardens. Tukasa Gardens ĩ haha Marũrũi kũrigania na mũkawa ũngĩ wĩtagwo Ashaki Gardens. Handũ hega mũno hena kĩharo kĩega mũno gĩa gwĩkĩra birthday, baby showers na maũndũ maingĩ manene. Pati ĩyo yothe ũngĩkorwo ũngĩenda gwĩkĩra na handũ hega ha kũhurũka na arata mũkĩenda kũnyua kanyuaji na mũkĩenda kwaria ndeto igĩrĩ ithatũ. Angĩkorwo nĩ ũthakaga pool ũngĩenda kũrĩa kanyama choma Tukasa Gardens ĩ haha nĩ ũndũ waku we. Nĩ ũndũ ũcio no ũtuĩke wa kũmacerera, ũtuĩke wa gũkorwo atĩrĩrĩ ũgĩkenia na ũgakorwo wĩhurũkĩire o ũũ wega. Rĩu ũrĩa ngũkũmenyithĩtie, twĩ na guka wa Inooro mũthenya wa ũmũthĩ na nĩtũgũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ merĩ matatũ. Guka. Ũĩ. Kaĩ ngũgeithie. Cia mbũri nĩ hĩa. Cia mbũri nĩ hĩa. Cia andũ rĩ nĩ njara. Kĩndĩ kĩhanya. Rĩu nĩ ndakena. Wenda ũgeithie mwĩroreri. Na arĩa nĩ ndo arĩa matakũĩ rĩ matuĩke akũmenya we wĩ ũũ koma rĩtwa na wĩkaga atĩa tũthiĩ na mbere. Mwĩroreri na mũthikĩrĩria we ũthikagĩrĩria na ũkerorera niĩ marĩtwa makwa njĩtagwo Wawĩru Mũciare nĩ mũtumia ũgwĩtwo Wanjirũ na baba Mũhoro. Maito arĩ wa mũhĩrĩga wa acera mbarĩ ya gĩthama. Niĩ nake baba arĩ wa mũhĩrĩga wa Ambũiya mbarĩ ya Marigũ. Rĩu magĩtukania mbogo icio agĩkĩũka irigithathi rĩao rĩgwĩtwo Wawĩru. Kaĩ ndĩkĩrĩ mũhĩrĩga wa mbarĩ ya Marigũ ĩ gĩthaku kĩa Wairĩma nyũmba ya Wambũi. Na ndakinya hau njugaga nĩ thayũ. Njuge nĩ weka wega mũno nĩ tondũ wa kũnjĩra ũhoro ũcio. Na nĩ ũnjarĩtie ihinda inene mũno. No ũmũthĩ ndakiuga no nginya tũgĩcaranie. Na nĩ ngacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũgwĩtĩkĩra. Tondũ ona andũ aingĩ mũno maingĩra thĩinĩ wa channel yakwa ya guka wa Inooro. Maingĩra manjũria ciũria ngacoka ngaigua ningĩ nĩ maraingĩra thĩinĩ wa channel yaku ya Mũrũri TV. Rĩu rĩ makoria ciũria na nĩ ndĩrakiuga rĩu no tũkĩonanire twambe tũikare thĩ ũnjĩre iria ciothe ũrĩtio na tondũ ciũria nĩ ngiri na kagana nĩ nyingĩ cia rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ. No nĩ thĩna wokĩire ha andũ aitũ matirũmagĩrĩra kĩrĩra na kĩrĩra nĩ kĩa Ngai. Na nĩ ngwenda tũthome ibuku
ndwiriri no mu no mathomaga na dimenyaga mathomaga makarega guthoma kumwe niki ukwenda guthomere kana thome no guthomere kana uthome ndugithomere haha thimwe ori uthomere hau no mere ni thimwe riko muri ndi turathoma kuma ifuku ria thimo ikumi na ithano muhari wa mirongo iri na igiri aya erau gatiriri kundu gutariagwo kirira no thie kahora muno kundu gutariagwo kirira ri mathondeko makuo ni guthata mathata mathondeko makuo uguo ni kuga wakiwao ri ni guthata thataga andu matariaga kirira thathie na mbere no kuria kuri no kuria kwina aheyani aingi akirira no kuria kuri aheyani aingi akirira ri tawe nanie nongi nongi ku kuri aheyani aingi akirira ri ni kuruma marumaga acio ni kuruma acio riu ni kuruma marumaga uhoro ini wao wangai no horo waruririrwao tondu ngairi no warikia tondu ngairi niwe mwene kirira no andu matimenyaga uguo ni hari kindu gitagwo riri ugi umenyo na utauku nona umenyo tuthomithagio kana turutagwo umenyo ni aciari na tukarutwo ni arutani umenyo hari kindu kingigitagwo riri utauku utauku ni undu umwe na riri ni undu umwe na kuga we mutauku ri wagia na umenyo ri ungitaukwo ri ni kuhiga uhigaga nona we murute ungitaukwo no kuhiga uhigaga ugi ugakiuma kwi ngai njuge atiriri kirira ni kia ngai na ni kiama tondu ngai ri ni ngai na riu ningi ri ni na ngai ni wama na ngai ari kuo ti andu aingi mamenyaga uguo ni mwihokeku ngai uyu na riu ningi ni ari tha nyingi ngai ni ari tha nyingi na tha ciake ni cia tene na tene itihana tha citu ithui riu ri tareke njuge kaundu njige riu hau tareke njuge kaundu tha cia ngai itihana cia mundu tha ciake ni cia tene na tene na ni hari undu ungi niguo tugi wake ri ni wa tene na tene uguo hetha hari utugi hari kirathimo tha utugi na kirathimo tha cia ngai ona riria wihitio no kehiria ku tha ciake nicio igutuirie utugi wake atukinyagiria muici muragani muimuoneire ithuothe twikuo ni undu wa utugi wa ngai angiuria mbura na mbura ino ringi na matuika matuika macio ni maroraga andu mbura iyo ti ya kirathimo ni ya kirathimo kuri andu amwe no ni utugi kuri andu angi ini tondu kirathimo kia ngai aroiga atiriri kirathimo giakwa gitiumagwo thutha ni kieha itutu akiuriria mbura nene ri na mbura nene wambe umenye ni ya kigwa na miti imunyaga nginya miti kihuhukanio mbura ya kivovoto nginya iroira ta ina mahiga na mbura ya muiyuro munene no gutire mbura ya muniko gutire kwagia ona gutire kuoneka ihenya nirio ria muniko ati ateng'eriri ihenya hakuhiaunike ona
rea muneko. Leuka kiuga atiriri, gaire, neari otugi, kore idhwe, idhwo, the. No hare kira adhimo, ne hare hare adwake. Wamwe tekia omwe hoke, no moteye, no muede, no muave kagire, no muetigire. Amu hinya wake no wago etigiru, wene ya kora adhimaga. Da akwamura nagia no otugi. Wow. Wakigwa ndeto hiyo. Rĩu rĩ, no ngwenda kuga atiriri. Ngai rĩ. Ndagayanaga ũgoci na mũndũ. Nĩkĩ? Tondũ Ngai nĩ arĩ ũiru we mwene. Nĩ arĩ ũiru. Mũndũ eyũmbĩire akĩhana ta ngĩoya ũgoci wake, Ngai nĩ kũrakara arakaraga. Na harĩa tũkinyanĩtie rĩu na andũ rĩ. Tondu wenga ni akire ngai we iru ri ni ngai mugai wa irathimo no iwo no tuheago tugi na kirathimo kirehaga oto utonga utugi urehaga ki utugi urehaga kuiganira ithuo othe tukaigwa ni tuiganire no kirathimo kia ngai nikio kirehaga utonga ndungigia no tongo utari na kirathimo kia ngai ona gutuika kuri mara muonaga ta marathimetwo no ni utugi matugitwo namo naguo amu utugi mundu ina utugi theinie wake ni akoragwa ahetwo gakumbi ga kuigaga indo cia ndu aria thingu no ndamenyaga tareke ngorie ona mundu haha athie thibitari athie thibitari tondu ena bia nyingi agathie kuiga riu ri uyu aregete kuma niki ukaigua mundu erwo kwerwo atiriri ehe twina thire wa milioni 5 nindandika sheki niume niume no ucio niwe ukomaga na aka ene no tuthukeirie ciana cia thukuru no tuhereire ciana citu dawa no tuthondekagira machangiri machohi ma ma kunywa moru maroraga ciana citu no kiugo ni atiriri ena besa nyingi ucio riwe ugaga ni murathime katari gutugo atugitwo ugu riu gucira hau ni ho tutegira bao tondu riu tugaga riu ucio riu andu monaga hi ni murathime abana hari kirathimo no tugi ucio ni gutugo atugitwo na indo nyingi aikaririe no indo icio ni citu ni cio uthagirwo ni ngai agathie handu hena harambe ya cukuru agakiuria mwana uyu aregete guthoma niki ndari ha nginya university mwana ucio agathoma tondu mundu uyu ena utugi muingi atugitwo naguo ni ngai riri ikombere ya gutuigira ithui which means mundu uthe no koneka ri ni uramenya riri agakua ahuroka ri andu ake matikamenya hitho mamenye ati hitho yake irari kuheana ikuneana tondega kumbe ka ngai riu ni makarega na indo cia ithe wao moige atiri riu ri babara ri muitangi muno muitangi o mundu abatara kindu ke uria abatara ke uria abatara ke riu ithue tutikuheana marega ri tondu matikiwe hitho ri ngai no kunina aninago ikakombe kaugo the agakahata haya nikio igwa gitongane gia kwa na muci ucio ni wathira wathira no kaigwa nginya ndo makiuga atiriri hi yanga mundu akuaga na indo ciake nona itondu nyone to kwa igwa nginya ciana irajirie kwendia migunda kindu kio kia muci ucio hi no yari ati ndari mutongu na ndari murathime kiari kiu ucio wari utugi tondu utonga urehagwo ni kirathimo nakio kirathimo kiu gitumagwo thutha ni kiha nikio kuona mundu no akame ngombe nyingi muno kwa kiria nirio rigiragwo no angehetia kunde ngirathi ya karia ambulance ye haunja tondu kiu ti kirathimo ni maundu maya ni marikinya handu ucio ni utugi atugitwo no riona mundu ni urithagia ngukubiu
no angero mare mo itumbi ambulance ye hawinja na moke na indo ciothe nginya mitungi ya kindu gi gwitwa miruke niki ni otugi ugo no wega mundu kuyuragia atiriri ngai ni otugi andugite naguo I kana ni kudathi mandathimite I na korwo ni otugi ngugikatia nigetha nduike murathime okay wede ngai umutie umwathikire no muiguage no tige mawaganu riu niki ndakiuga atiriri ngai ri ni mugai wa irathimo na nowe mutuhei muoyo na nowe mututuria itonga na thini mari na matari Nono tugi hara waingirira itonga na theni atutugite ithuothe ithuothe itonga na theni mari na matari arumena ndwanja anake na iretu ona tuhina tuiretu ona twana twangenge ithuothe turi angai turi angai nona beuri ha hari hari hagira thena ni riri dungi hana ni angai owe murungu mwene nyaga na ndungimugerekania umugerekania na mundu undu kindu kana handu tarujigu andu mekuga atiriri we ngai tuige tuikara ithaguini riaku riu nona ni amuhanania na nyoni tuikara ithaguini riaku kai amathagu ngai na nigo tukihoyaga uga tukiugaga tuhithe na mathagu maku acha ngai niki ngai ni muoyo mutheri muoyo hana atia ndui ona nie ndiui nake akiugite athoreketa na muhiano wake ini ndui kiu githiinie waku nikio muhano wa ngai kiu githiinie tiwe kiu githiinie waku nikio kihana ngai kiu githiinie wakwa nikio kihana ngai na nikio igaga wanyona menya ni wona ngai riria ndi muoyo ndakua nie ndingitwo mundu kana ndahuruka kana ndakoma ingitwo kiimba mundu ni kuga hena ungai thiinie ngai eho thiinie mundu ikore kinya handu baba uhunjie gutakiri kuru kuhunjia kiria gwikaga ri ni andu mahunjagirio rimwe makahitukirio iguru no ti wega mundu kiu githiinie ehe ngai ehera thiinie wa mundu atuikaga kiimba kiimba gitiri undu ungi ni tiri uria guo tucokagia kigongona-ini gia tiri tondu mundu imire kigongona ini gia tiri na nikio ona rikia kuhuruka thiaga kigongona ini gia tiri agatuika tiri na riu kaundu Jesu aigire hindi imwe akiuga atiriri ati thiei muhunjie thi yothe wakwirire na etikie ni akahonoka na mumabatithie thiini wa ritwa ria Jesu na kukuria mukanyitwo ugeniri mugatiga mwarathimana no kuria mukaga kunyitwo ugeniri mukaringithia makinya manyu thi rukungurumbuke rukunguka rwina kirumi kiriku twire rukungu inene kuo tuigite andu aitu othe Nono aigua ndu nerwo ukaringithia rukungu maguru kuria gutari gwitu werwo gwitu niki tondu ku gwitu kwina maroho ma andu aitu kwina ngoma iria ithikitwo tiri-ini ucio manyita uguo waringithia maguru ri ni guciarahura ithuĩ tutigwo tukihurwo ni andu aitu tondu anyu matingituhura tondu ni mwaturega ini na twarega uhoro ni undu ucio ri
Gaidagi kihana niona kidu, gaidagi hana niona mudu, nani kio hali ya madha ni make moiga gatiriri. Dukana ina mirile muhana no wagotue kio, wakidu gyo thegiri no, kana iria ini, ona kana iguru, ona kana githo ndeketu na moko mavundi. Uguo gai dagitaririka. Nuguo niguo mugikuyu atuire oi ngai ndangitaririka ngai tiwa ire maine uguo gutire murungu ngai wa kirinyaga utire nu ni kuri ngai murungu owe tu mwene nyaga Nyaga utau kagwo ni ndu. He. Uga ni nyoni. Nuri kinya handu ndituhere. Oh, nyaga ti nyoni. Mhm. Nyaga ni thumbi iriere iguru muno. Mhm. Ehitukite thumbi cia guku thi, tondu guku thi ni thumbi gukoragwo. Mhm. No ya ngai ni nyaga. Ya ngai ni nyaga. Ya thini thumbi no ya ngai ni nyaga eni kogo ni thumbi ri aiguru muno thumbi ri ri aiguru muno itagwo nyaga no ri omikagira no umwetu murungu mwene tonwe mwene yo murungu ngai murungu owe mwene tidiri mundu ngi tathikiriria hu ngai murungu owe tu mwene nyaga mwene thumbi yo Ere iguru muno. Tari wero jikirete niye tithobe. Giki ona nege tuko giki. Wanyita? Nege tuko ore neki ya mudhuri. Wanyita? Nege tuko no thobere no ekeruo negere wani. Na thobere no ekeruo ne mudhuri wa matathi. Na thumbiri no ikirwo ni jamba yaita jamba tangerewani enwanyida acio no mahupwa thumbi etukone kya muthuri riuri thumbiri ri iguru muno itahoteke kaga aya mwene nyaga okay oguo ri dangihananika dangitaririka dangioneka inyui tumenyaga ngai ari kuo niguika ciiko iria ngai ithe witu atuikaga ciiko itangihota gwikwo ni mundu niki tondu tari uri wambere twambe tuge ngai no umwetu umwetu utire ngai eri Nyo ndiga kwa toka ya naganga yereku. Mundo kashunje. Oreku. Gaino mwetu. Wa mwambi wa igoro. Nadhi. Ido nene tuonaga gigantics. Nene tuonaga na nini. Na tuge tonini muno. Ona tothi ya toge kinyanga kato tego tomenya. Usi yonewe gai. Mwoyo siyo kena guwane wake. Ogwo mundu ogwetwa mugikuyo na ngiatuire guthinja kaburi gake ri ni amenyaga muoyo ti wake muoyo ni wa ngai nikio haha ana hoera mburi na gutikoragwo na bara ngai the witu mburi ino niwe waheire na waigire ndiage riu nie ndirenda kuria mburi ino no ni ngumiruta muoyo wayo nie ndukana njirithirie kumiuraga amu no waigire turiage muoyo wayo ri tondio watukanetie na kimihumu iyo ri oya oige muoyo wayo haria we ngai the witu ungeiga mioyo Kogo nwe wako mihoera before mwame dhejete. Ini muno. Na aneho wadwa ige muno mwona gira. Todizito wadhi hali ya no kume. Na yodha kame. Wile ngai niedie watu kanirie naki. Todo mwoyo sanga shanga gathini wadha kame inereku. Eyo. Na yodha kame no baba ndukana ajiri dhe liye kukoro ni ndaita nyamu ino dha kame.
Nuriri nenguhuthira tuhiu niriumba ria ku baba tondu niriumba ria ngai ni tiri wa ngai ucio ninguhuthira ngu ni environment ya ngai uguo ni mitiri ngai ombire haya ninguhuthira mwaki ni ugi uria uhete we ngai bagucaria mwaki na riu ningi mburi ino ndinayo haha ni yaku ti yakwa nie na ningo meita thakame ndekera ni kuhuruka ni kuhumuka mihumo ya moyo ndekera ucoke nyama ciayo ri tugikirianira ri baba twakuhoya iteithie miri itu na kungigikorwo hakiri mundu umwe witu tutuwite mwiriri tukirianira ri aro tuiko wa kuhonio tondu tukurianira twingwataniro inona Leo nyamu nireo kahiyo. Itakiri yaku. Mwa iwa nduma kendo uuma na keo. Unoga keo lianga yate. Leo nireo. Gatakati kama hundu masio mothere. Dekire na ke. Gide diagio kwa ure niye wa kenyo bire. Todona denaboli yeno itakiri yako. Wanyita. Ugu usio niu dhadha iwa angai. Leo ure. Nihondo iga angai na umuetu. Ona ke Kristo le. Na niwe uhoro ri tondu Kristo ni uhoro no andu matimenyaga okondo ni uhoro ndu ni na Kristo no akoro we na Kristo ni uri na uhoro naguo uhoro ri ni thayo uguo Kristo ni uhoro na thayo Hey. Not a theater. Not a theater. Oh, what Christo, Mondolina Christo, Arena Horodini Wake, Narena Zayo, Nanekomoga Koywaga, Zanagia Koyat, a Koyatere, with Zayo. No, that's okay, a de Zayo Mono. Nemurai a Moaki. In it, right, to a Moyo. Moyo. Any candy a Kehanya. No ngiaga kumwira nduraira we moyo uyu ndangikugeithia ni wetukanirie ru gwetukania atia gwetukania na njira ya riri ni withahitie hau uraire ri tonie ti hondaire ri wagiuka unengerete moko njoi atia twambe turanie we muhoro Kwa kwa nui dhahiti dogo nukuga daire de moyo yo. Wago nukuga ni vihe dhahiti. Acha. Upatia te we zayo. Ede zayo. Tono dhala ne Kristo. Wanyita. Ugo nukuga we nohoro. Kwa nyugu wa kero watia. Wotire kanua koru. Kana. Kwa uri. Nengo kuhesia kuo. Nengo kwa siya kuono wa menya. Tikuwewa ma. Kari kwa nyo kura kia katari kwa ku. Ni uri. Mutoiguo na Kristo no umwe. Ona kero homu zeru wa angairi. No umwe. Uti roho weri. Niki higia tu mama koro no umwe. Tondo nengai. Na kwega ya wake. Akega ya Kristo. Akega ya roho. Wanyita. Nikyo tuga ka gaithi. Mwana. Na roho. Etiguo. Uwe horo weha ha. Ona guo we te kiore atopati woko notu ena guo li. No umwe. Le uli. Ushi yongoka wana tali li. Gokumenyithia ati mugikuyu ni oye ngai na mugikuyu ndari bara na ngai na mugikuyu ndari bara na Jesu mugitwo ni uhoro kaini ndirari yake ti uhoro ndiraigua cio ni Kristo thiini wakwa nuri haha ri na ndina roho ucio niguo uratuma nonyita maundu macio mothe Kristo wa ngai roho wa ngai ngai thaitu Kristo wa ngai roho wa ngai na ithuene ni undu ucio ri maundu maria mothe uritua gwika ri tekaga na ngai
na gutikoragwo bara mm-hmm. ya uduire mm-hmm. na kindu gigwitwo ngai gutiri mm-hmm. tondu ngai na umwe kiria gwikaga ri mm-hmm. we wathie haria muthathairie waku ri mm-hmm. wina ngurani ndathie mm-hmm. haria wakwa wina ngurani mm-hmm. itondu ni kuri mundu wokire gutugera ngero tari njega mm-hmm. gututigithukania mm-hmm. itari utanjira tiriri gututigithukania na kirira na kirira mm-hmm. to tari uri mm-hmm. we hau mukagwo ni mukurino uyu ngi no wake uyu ngi no wake uyu ngi no wake hoithia ngimeno turie ndathie kuga na ritwa ri ithi amare richo no wana no gwathuka twaga ukanirio no nigetha witekio witu ona riria turathie na njira tutingihota kuhoya ki ukwendaga atia ni ndigiukire Lugu gusaritie ni wega ni guamba watutwara mbere na hasuri yako kokikuria ingi ni gucokia ikorania hihi na ugikuyo na ukanitha no before tukinyeta handu hau ri nyambe ngurie tiri ni ngurito ngurie suri nyingi muno ni andu na kuringana ni we ni jikaga guko kuguri ni jikaga ni ugeragia ni ugeragia ni tuko twika ngano na ri ngano jamaragia nacio kaigua rugano ruru ri ti uhoro wa murimo wa kawaida na ti undu wa kawaida ni haundu hathire hatekirwo ria hagireire oho ngacamania na andu ukaigua atiriri tondu nje gucamania na andu mwiritu mwene ga kuhurira kanjira gwitu ri ithuo the ntucire tutu ciana nyingi muno no twahika ri gutiri mundu urugamagia mucii wake o kiundu kiumaga na kou ukaigua ni maratiganire maratiganire ni mageretie nginya kuhoya muno makageria gwika maundu mothe no gutiri undu ureka atia na kiundu uga atiri ni ngugukorwo ngigucaria ni getha ciuri ingi ukorwo ngicokeria mwiroreri witu na ni njui mwena waku wa guka wa Inooro channel ini yaku ri nayo ni njerete tutoneka tabarira cigana ona koguo ngakorwo atiriri ni ucokagia ciuria ta icio na riria twoneka ng'ano cigana ona kana riria twonakorwo tugikara thi tukiaririria kirira nawe ri ngakorwo ngitaukwo no uhote gukorwo wina uhoti wa gucokia ciuria ingi ta ici ni woria wega muno ati woria ni kuri andu mekaga atia mahikaga no mecii yao ndirugamaga mecii yao ndirugamaga to mahikaga ona ni gukiri mahikanagia na mecii yao ri ndirugamaga tari kinyambe nyingire handu heho atiriri ni kuri tareke nyingire nyambe nguonie kaundu cucu ahikire ambire kuhirwo mahu matwana twiri agiteo niguko ucio amuikitie arikia kuma kuu ri agiuka agiciara mami mami nake araciarire kamwe arateo nake mwari wa maitu ri arahika arateo ucio ngi araciarira riko na nie ndirahikirie mutumia wina kana nake mwari wa maitu ucio ngi nake araikire na kana riu kairitu gakwa ri kena kana ni karahirirwo ihu na murumi arakarega ni kii giki ni titaguo urenda kwamba kuria maundu maya ukoraga atiriri ungitue ni kurora ukarora mamu wanyu ahathire ndari muhiku mamu wao ndari muhiku ni matiganire we ni matiganire uguo kaundu kagathiga gicokagira ri karecokera niki akorwo ni kanitha ni tuhoire muno makiria ni tugeretie gwika maundu maingi fiu ni haha hingicanire kana ni atia tungika ngakinyiria ciana waganu wa maithe ona ruciaro rwa gatatu na rwa kana ni undu uria mathoire kuigua watho wakwa na kurumirira angikorwo muiritu uyu ti cucu ahirirwo ihu na hindi iyo ni kwaharagwo mahu amenya ti mari matene ni maraharagwo na kuhara ihu ni kuga ni gwathinjanagwo mahu arikia kuhirwo ihu
mundu uria ungia muthondekanirie ni guka uria nyina wa cucu ri na ithe wa cucu ri nio mangioire muiritu wao mamoyari mamutherithie na ngoima na mbere muno umenye ni thenge tondu arekirwo uthenge e waga nundu ino wa thenge aga nuno wa thenge ati riu thenge no muthuri uria amenyite oigi atiri drenda gutheria drenda mwanoyo wakwa kumucokia kuri nie nete nyumba yao na githaku kiao na mundu wa mbari yao na mundu wa muhiriga wao thengeo irongorerio waganu ucio rekirwo ni muiritu ucio yari kio guri rucio marokere ndurume ahoroherie mwari amutherie na coke amuhe maguta ma ndurume amuhe maguta ma ndurume ri iamutherie na maguta ma ndurume hatiri undu ngi amwire riu thii riu huruka mwana wakwa uri ugakuruta guku ri agakuruta we na mwana waku onyita muri akwa tondu kana gaka niko muno gekwenda gugwatherio muri akwa onyita riu ri wakioya muiritu ucio mwathie nake ri muiritu ucio ni ekuhota gukindiria na muiritu ucio ciana iria agaciara itika mutukia riu andu makihageria riri mwari guo kana mwana we wakiroki na werorera wakiuga gugithia uria kuri githie haya nake mwari ri aikana mwana uga mwana tikironda ni oke kurera nuni atiriri ni matheragio ni ho ngwendaga kuga na ndagwete kiugo gutheria ni ngwenda andu aitu mugerie maguta ukwo tondu ni murega guta ukwo thakame ya Jesu Kristo ti thakame ya ndurume okay iyo ti thakame ya ndurume iyo theragia mehia tondu thakame gutiri thakame ya ndegwa ya ng'ombe ya ndurume kana ya thenge ona kana ya mburi o yothe igaitwo thi ni undu wa mehia ma mundu o tiga ya Jesu Kristo iki tu mutharaba-ini no ni kuri igaitwo nenu igaitwo ri ni ya nyama ni ya turie nyama riu wambiriria kunjira ihi nie ndingithinja ya Jesu ni njiganu iria riu uriire ri to ni uthire wathimithia kanyama ri na ni guitwo itirwo ri iyo ramitara andu iyo ramitara ni ndu ti thakame itirwo no tutu twa mucii andu ni marehire thina muno na andu ni marehete thina muno ii thakame iyo no ubatie kumenya ngai ni ngai ni muthingu ni mwihokeku ni wa ma wanyita na ndatukanagio uguo ugika ma mundu tukanagerie gutiga ngai ugika ma mundu iraga ngai baba uka na ngai ndokaga ni gutumana atumanaga ndumira araika aku ndumira roho waku mutheru tugika undu turenda gwika haha ri ugacire nuriri ugatua gwika wa ngai ndukanete mundu acha ngai ndatukanagio na mundu uguo wathie kigongona-ini kia ngai wathie kigongona-ini kia ngai peke yake no ugika ma mundu ita ngai aingirire ndu no the jakabori oni ita ngai oke aingirire ni aingirire undu ugacire koguo ndu ya makoretwo makibinga riri itondu ariri no wega gucokia kiuria kiu ni tukoretwo aingi ukaiguaga atiriri
nginya maruracio ni ukaiguaga guko tutiikaga u tondu ni turi ahono ku tutikitie thakame ya Jesu tutiikaga u tutingithinja ako tutinginyuo njohi ako thuri matitie njohi gutingikuo tondu twitikitie thakame ya Jesu maundu macio tutiikaga wagera hegai ni johi ti johi urogi urire tieru urire rwanyurwa gikuyungai baba hi ya ndotiareru ne marirete ikunyi ngicionekete mugwati maingi monekete ukaigwa mundu aiba mahori aiba ini mundu ni athie tondoro ti johi manyuaga ni urogi naguo urogi uyu umanite na ki wetiongo ima kuri urutete mukaguo waiga we muhono ku ndugutwara kiuria giakwa ni giki ugutwaraga cie cia Jesu ugutwaraga ndia ya mundu na mundu murianire meihoya no rimwe ngai the witu ndihana ngoi maici cirihitwo ni mwana wa uri ohikitie mwana wakwa mwathani itikira kihiko kikigacire tugikirianira ri ona uri ni maiguira ngoro ciao ciina thayu ndamara ndamarathimithiria uciari ndamarathimithiria thayu ndamarathimithiria wendani ndamarathimithiria urumwe ndamarathimithiria uiguano na ndamarathimithiria ngwataniro ndohake hiko kiao kirume kirigicirio niwe ngai the witu tonwe mwambiriria wa kihiko ngai no mwambiriria wa kihiko riu gaturume gaka karikia guthinjwo ri kaiga kiri na wiro uriku githe kindu warikia karikia guthinjwo thitimurianire mwari anira githe timakeinuke na ri angimainuke okwao haha ri thakame ya Jesu igukagira ku ino muitire thi getigei kuri anginya iria muitite mucii muitite citetwo buceri buceri tigai guciria tona sonji te thakame na ndiri na uru na ndiri na mbara kwanja ona igithinjagwo ni mundu na ndimendete muno ithinjagwo ni aruna aito ndameta aruna ni aruna na njirengi aito nowe ongithinja as Christian matingiroma neke ndimenya kiria moigaga I no matingiria moiga mutihoyagira ate we wanyita ni uthinge no ri no ni moragia ngai rutha na no me ado we na umathoro ndingi taru turorete twimuri wa dithemba igo thejwo muno ni igo thejwo muno na ni igo thiyaga ndire ndaigwa ati andu maramba kuhoya ati nigetha mange kafuri matingihota matingitikira igo amerana ga okonyite okonyite nyita nyita rumia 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 oha wega oha wega komera na ga thejwo ndire ndaigwa ati handu mabite ati wikaneana ni gwetua ati ni indo ciothe iri guku thi ni ciaku which is very good but tishiaku siangai koto ikure igathinjwo na ngimewo ndi matikaruma no yo gathinjwo rie ri hinyo cio hetwo nu ne gai thayo cio hetwo nu ne gai ni wega gukira ngai ni wega uguru na ici cia ruracio cia rikia guka ri andu ni metikire gucihoera ni itige kurathu maturitie ngai gitumi na mburi ni ira gwa ere uthina ukagira hau riu yaku ake ngai the witu ino yaku ariri uthoni nigithorume turianire muhirigoyo na muhirigoyo agacikwaya na mbuyaya nigithothoni uyu urume ciana ici igacire ituranie iwa kirega gugithie ri ndathimi cia mukaguo ri ithe ndwagite ndathimi cia ciana ri githe ndwagite riu hagi ukaga u hari ungi urakinjirite atiriri niri ni ndoigire ndimatwarire
na nie ndiarugamire ku ndacitwarire majetetie andu maitha tungimoria no nyama murenda nithitu kuigwa matharau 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 moru rumena icio ndingirea no na imono mukirea mukiharu taijo iwo he nie Gyokange matwarira to nie ndi mono ku in the name of Jesus that's rekyo gucikinya ku ino kumira ndoimiri na ngira mutumia ni tuthii ni nyama marendaga na ngira ciana cia kwa ku itigo kinya atirere ne ve no ria mundu ucio nete riturari oguo ndiramuririe athie kuo na athie nayo tondu mukaonete thino tari woneka athie kuo na athie nayo na ginya johi na ginya johi he wanyita ari muhono kuoro uguo tondu riri ici ni ciana ni ciona thina u ni mukani ona thina egwika ati na ni matharau maria mekire siethe juugo makiura masikinyo guo makiura ukiugo ni atiriri we ni gwetio wetio githitiguo thie kuo ino ni ndia uturiru ndeke ni singikura ni tuthi ngugurire kanyama hari aturie no taguo no ngurani ni atiriri yathinjwo ni ithui na na wandu aria maigaga ni irongoragirio ri kurongoreria ni gukiuga muiritu wakwa wanjiru ngai akurathime arokuonekera nikio ndino ndino tukumiria ni tundu wa kwenda thayo gwaku ngai ari muira ni tundu wa kwenda gikeno gwaku ngai ari muira marogituika urumurogituika guteithio ni ngai amuikaragie amugitagire amumenyagirire thina wi hahau hathide thina hau na aria matwira tutigathinje ri ona mweko ne mathinjaga eni koguo na magaguthinja guku kwa ono marithinja kaburi na marithinja matirona matirona hari undu riu guku ni kunyarara muciari wa muiritu uyu kuguo ni wega hindi yo wetio na wetio njohi na wana andu uria taru ni ona uria munyuire guku guku enyuirwo piu kunyuwa wega na ti njohi ni urogi nyorogi I ukona kimundu kiombetwa ni ciura kanua niguetio njohi ukarega gutwara na nigwenda tuerie muno aria mabagiriria kiundu kiu mucie ni aria matuetwo kuria ngwenda tuerie muno aria matuetwo kwa manyina aingi ao nio mabagiriria maundu macio maundu riu ri ha he no tudite wega riu he kiuria kiuria ru kiria kiaiditwa aria ri tondu muri tucio tukiragia nake na njira kanjira mageretie nginya mahoya makagaria maundu mothe koguo maguo ni kwamba ngwika atia nigetha mamenye atiriri tondu ru ngwira mundu uri ukumateithia ri nuona ithe ithe wao na makoro matire ithe mundu ni wa maithe mau matatu matatu wa mbere ni uri munene muno ngai ithe witu uri iguru owe murungu mwene nyaga thoguo wa keri ni mureri uri ukurerete tondu gutire baba muciari acha utikorago baba mureri baba mureri ungikimwita baba muciari ri ari matane tiiriku maitu niwe muciari abotige ukiguaga atiriri ukaigua uyu niwe baba uria ucio niwe uyu ni baba mureri no tiwe wanjiarire andu makiugo guo makoo makimanica atiriri hihi we ni wakuhikwo nake waigua uyu tiwe baba mumuciari o tiwe baba mujiari mumujiari no riu haha ni wokaga definition ingi ya riri mumuciari na mureri difference ha gutire baba muciari baba arutaga wira wa ngai tondu wira wa baba ni kurera gutungata kumenyerera kugitira na guthaithanagirira mwana kwi ngai ndari wira ungi uhoro wa gwikenia ri tondu hau ni horiu andu makoragwo ri uhoro wa gwikenia ri nyukwa no ni angiakenirie ona mundu ungi ni nagia mbegu na coke bado ona gaciara ere murume gakari niwe
uguo ni kwana nyamu cicira gwa DNA nie ingirwe ikuri ciekagwo ri no ndecirege no kore mesie meinge muno ni athira tondu no kore ucio wiraga wi wake nduri wake ukore wi wonge ora tumanye de gukuria ciuria nyingi piu ginyo wikore wi wonge uguo ri muciariri na niwe mayaku ri we mayaku ri ni nyukwa niwe ma yaku uria gwathire kana nyitirwo kia hinya kana ni handu wahitukaga kana komborirwo kanyumba kana henerio akeingira gathingira kana gukururiwa kururirio iyo niyo mayaku na niyo enu no we doi oguo ri ona riria ukurera ciana ri tie gutinda ati ukiyuriria maundu maingi ati urarage nduri toro werera ciana utungate umenyerere no sigitire no sithithanagirire kwi ngai tondu we urutaga wira wa ngai guku thi nake uria wira wake ni guciara maciaro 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 Sara agesiarira Ibrahimu mwana kurega kwirwo Ibrahimu agesiarira Sara mwana niki to ukirwo Ibrahimu akimuciarithia ha sorry otire handu ta hangero oguo agesiarithia tia Sara agesiarira Ibrahimu functioning nigetha mwana oimeri ni nyina uyi nanyita he ucio ni nyina uyi no ngikaigua kana gakiuri atiriri mami nyenda kumenya atiriri baba muji arimu wiki atia so wiki atia he eh we kira no waciarirwo na wi guku thi na ndokire thino na njira yi mahitia ngai ni oyi gitumi giaku God knows your purpose kogo ru ona turi gatagata gakiuri kira kingi nyambe guri ati kogo ru andu aria tuga toni jitago mwangi wa muthoni ehi neguo ehi jitago mwangi no gutire mwangi wa muthoni ehi riu ninge ne ki kiuri after ki dungitwo mwangi wa muthoni dungitwo mwangi wa muthoni ukiri thoguo ndakwira atiriri ngai ithe witu uri iguru muno owe mwene maro homa ito ithuothe rwajita Murore riko kuguthukire. Mira mere. Ide ti urajetire. Haya, baba wake riri ni baba mureri ugwa korwa ciarithirie nyukwa na ndakurerire ri ucio ni baba njuru. Yo itagwo baba njuru. No baba warera na tungata na menyerera na agitira ri. Na raithanirira mwana kwi ngai ri. Ni baba njega baba ucio ngiri wa gatatu ri ni baba mama guo riu urenda kunjira nigetha wite wa muthoni nduri ngai nduri mureri na nduri mama guo ngai akiri hau njegu na kwita mwangi wa ngai mama guo eho mama eho ini mama guo ria mukuru ri ukire wa mama guo na igwitwa ti wa mama na githirikari ni ri ndingio ya kibandi nie ndakurehere mutugo wa mugikuyu gutiare ciana cia muhinguria na gutiare ciana cia mureri umwe mutumia muhinguria no ciana cia muhinguria katere ciana cia nanja ciana ciana tundu tungi ogwe ndenda kuga atiriri mwana wothe ni ariritaga na maithe au atatu ngai niwe mumenyereri wake na niwe mugiteri wake wanyita baba mureri akorwo ndari ho ri nyukwa ndangiaga kuri athire na age kuri oimite agucokie na mucii ye ko ndari kundu athire ikaririo kwao wake ni ndakiri o mucii riu kuu we mucii ri ndue nduri wa muthoni nduri wa muthoni ndi wa uriu wewe wa mama guo akiri wetha oguo uguo ri kiria kirabatarania haha ri ni nyukwa
eso kiena mosie na goima. Eso kiena goima siya idere, ya idere. Nide nge na andoro me. Eso kiena mosiri na ikongene wokuwa wanginya irigo. Ngona nego kendo watange kuwa no johi. Ehe njohi yora kwa nemoro mewa mundu. Na muire tuo sio wambi wa menye ne goima, ne denge. Ne irigo, tondo wale rigo na irigo. Haya, ne dhota isimuetaga dhota kanaruge kashuru. Tondo dhota tiyo mua getiri hando wa shuru neko gotara. Haya. Ukuma ule, akomba kumba niye kanyamukari ya gukoro onako. No kena kahari kagaka. Kahoha hali ya kiugo kanagie hau. Venge vijo na ndoro mevijo na marigo mahehiyo na aliange magairo mathie namo. Yoti huo? Kiugo ni ya terere, motumi osio nie shokia moko ine maize na nina. Noro umegwe shokia tia fafa, na maki shoka kuhuku ule. Ukiko mwilitu wala shoka kuwa ule. Arite dina, dari ki ona kie na kio, tordumule kie fara. Etige, etige. Gide moire tuwe yode shoki ya moshi yoguwa. We gide ndago siyarire. Gide moti kodha neri ya motorire. E shoki ya moshi yere, mamagua kaingira kiugo, oke na goima. Ete mudo wa nyoba yao, eji heshi ya nyina. Nare ya nyina, matile nambara. Ashoke, ete, githa kukiao, githa kukia. Hili ashosho, metuo. Ashoke, guetuo, kedoge guetuo, jayaori. Jayao, niyo ita guombari. Bari yao, na muhiriga wao. Mago dhejire otueke wanyo bayao, bare yao, gedhaku na muhiriga. Lehu hau ni hoka heru wa muhiriga. Wakoro wa muhiritu. Wakoro wa muhiritu nule muhiriga. Kage ya muhiriga nyo kwa sokia na musie, no dhejiru wa mbori hale. Nalu, toro lugi mati kuko kito ni horoyo ule. Amushua toni ya nyiki. Nendo gimono na haha, erole di ito maato erole na. Matoa yende tueno. Matoi de tueno koguo matoi mo ya tiriri niende wa single mother gutire mwana wa single mother tondo na thietu takiri andabo mother gutire andabo mother ongiroiga de wa muciari umwe tigona githungu muciari mureri umwe tigona kiona githungu ongiroiga single parent not single mother. Kazi yotole ya dabu. Mother. Sorry. Single parent. Kano wana taito yege dhongo. Sorry. Ogu uli. Niku gatiriri. Atwa igimuno ne morete. Odo ile ine wage koyo. Osio nwa iguwa ne moiretu wa ateiruo. Ne moiretu wa ahiriruo ihu. Akinyara arume. Na akiona arume tinga. Na kaitia gai. We. Ona meragwa ni oge. Mwona kageshi inga angowa tero. Tiega. Arume. Mundu murume. Uteaga mwana wake. Deka gawega. Tondu kare kia kwa gira mwono neo igua mambili ya kuga. Mwona mwana osio. Osio lugura igua li. Ale wako. Noko nage kora nyina. Kumuria. Unu ila moro guo na wawu. Numuera na wakoa. Nuri riorare ile dhina li. Na murare ya gathina na nyokuare. Doge muona. Lile kuare kia kuwa gira li. Nihindi ya leyo kithia. Ngono le mahana. Oguo, gotire modoro me mosiyari. Mosiyari ni motumia. Nanue uwe ruo. Uwo, ruwa muana. Naruera waroyo na mosiyari. Ile tuguo. Ayari unie gigua ruo roliku. Tanjira mwene nyomwe ni idadhile mataneti. Hau gatula inere. Hau kuweru ule. Ngege kihira. Mwene nyoreko. Hatiri. Ugula wa igule ruoro uruwa mwana. Nino jigule ruoro wa korela. Ruoro waleri. Nedero oe.
kogwo riu airitu aria akwa macoke mena unjirire mena ithe atatu one akoro matire ithe mu mareri ri rimwe rimwe mete mama mete mama na ke mama ni agakinyira nyina wa ama heteki tiarutete ama heteki nigetha nigetha mwitikirike kana etikirike guka kumurutira igongona no akorwo ne mari thogwa iretu acio meguthie kuri ithe mari kia gukinya kuri ithe ri na reke njuge nituorire nituorire wetekio tari cieko ni muku mahoya utagwateirie ne inegene mbere ya ngai ngorwe tari itheru uguri ni thinwe jere mahoya muno gugwikwa atiriri itheri iyo ni point number 2 ithe athie acarie ngoima ete ciana ciake ciaihi na ciairitu maikare hau arongoririe thayu wa mucii wake na ndia ya ngoima ino thayu wa mucii wake na ndia ya ngoima iriku takuga atia ngai ithe witu daroka mbere yaku we murungu mwene nyaga we uyu irwo nitha na wendani na uiguano na thayu o we baba witu utuhete muoyo we muheani wa muoyo daruga mana ndurume noi ni tondu ngienda turianire ni hamwe na ruciaro rwakwa rwanake na rwairitu ngikiuragia kiuria atiri baba kandakihitiirie ha ciana ciakwari ni ciungutukire o kuigana ni kurigire gugwikwa atia uria we gwatirira murumeri akana taranunga magatigana na murume baba ndakuhoya angikuru ni nie muhitia ri ndirikania ni handatereire ikinya na ni ngwirunga akorwo ti nie ni maithe maitu ri ni magiguthaithei nawe undekere maguthaithe tondu aria ni moye ngai gugukira tondu me in form of spiritual world no wewe physical ni moye ngai gugukira wariki uguo ri runguriria mwana o mwana o mwana thayu runguriria mwana mucii runguriria mwana kirathimo mwana ucio akiumagara oimagaraga na kirathimo Hero mbonji wa roke ino. Ngemi si umaga na mosie. Wega umaga na mosie. Kerero. Kerero ki umaga na mosie. Kerero ki umago na mosie. Haya. Okay. Maithori ongeruto na mosie. Maithori umoimago na mosie. Mbu yumago na mucii mbu ngiruto na mucii kwanyu tigwito kwanyu mbu ngiruta kwanyu tigwito maithori ngiruta kwanyu ngemi ngiruta kwanyu mitheko ngiruta kwanyu thayo wangoro ngiruta kwanyu uguo ni kuga atiriri nondu uyu ni undigithagia muno ni undu wa kuma riria twerigirwo ri gucokaniriria ciana citu na kumahe ndia ri na kuga ndiyo ni yakiri igukira ngai ndirenda kuria mburi ino ni undu wa ciana ciakwa cione thayu thina wukira nyumba itu ukagira ha ati ni arongoririo kaingi gikura ni turia taru ongenuma ri ya muthuri umwe ekire uguo arumire ithe aruma ithe ri na ni agerire ngero we tondu ekire uguo akihira na ihu
na hirire muiretu wa wirainä kwao amå iraihu rä ndekå må hikia akä å ra arä kia kå ra rä må iretu akä å rio rä u rä na må iretu ndarä ithe na nyina acha ndarä ithe na nyina akä å rio rä u erä rä u nä kä ihu rä rä räaumire ku kiuga hähä ihu rä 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 niä rä nä å ria ing'ania nowe mwene rä o mwanake ndotere orio no gå thama thamire na akä å ra na agä thiä agä thiä kå ndå kå raya ä kä ruta wä ra ä kä ruta wä ra nake må thuri å yå arä muma andå ui maä å rä a å geka mwana wene tamenya nä å gekwo å guo å ngä kanyarara mwana wene nä å kanyara waku nä akanyararwo å ngä gatä a kana kene gaku nä gagatä ä yo agä å kire ä akä mwera mwarä wä kä o guo ä ciara na å ndue rä u å yå wamwä ra å guo nä må thuri å ngä ithe wa mwanake mwanake akä å rire o må irä tu nä å kire gwa ithe wa mwanake mwairä tu arutaga wä ra kambuni-inä ya ithe wa mwanake mwanake agä cemerera gakä rä å ndå å ngä tigwä tua mandarwa må irä tu agä kä gä a nda nangakä rä ithe na nyina aca to macå we kairä tu kagä a nda rä githä ndakarega akarega githä ndakä å ra ora rä må thuri å yå akiuga atä rä rä mwarä wakwa ndua ndå kamake maitå nä ngå gå tungata hä na gä kaya andå agå ikara kairä tu gagä ciara na gakä rera kana njamba ä gä å ka gä kä rwo rä u rä no akä ona rä u må kaguo nä agä ire mwana ndimå ä ndimå ä na ndingä ra kå må igua onete må ranjä ra inyuä ndia meakä ra mwrari ta må thå kaga mä tuä må rahikithie kä hinya nä kä gä kä mwä ra rä u rä nä ona ngå kaga å yå ndä må te tondå ndaiguire akoragwo gå kå ndehe å ngä ndä må te ehere ehere athiä piå akä må ingatä re ndingä hikia thamburi ä no amå ingata rä ithä akä rå gama kä mwä rorera akä må ria åi nä niä wate ti å ndå onawe ndagå tä å guo onawe ndagå tä å guo nä ruo rwa mwana å yå tå ndarä ithä na nyina na nä må rwe wa må thå kia nä kä o gä atå mire igä å guo ä nä å ä mwana å cio thä na å rä a wacokire kuoneka nä agä thire na nä acokire agä kua må irä tu na ikarire må no ndiä kana nä nyamå ici må ciä taga nä cio icio mwä taga å guo no nä atä gå tirä depression nä kå gå rå ka nä njå ä depression nä kå gå rå ka na må ndå agå rå kaga he gä tå mi rä u rä nä waigua kana nä gagä tigwo å yå rä ndakä ikia må tumia å ngä amå hikia ndakä må rehe må ciä ndagä ciara kana å ta karä a nake ithe ndagä kuire ä guka wa kana gaka ä nä å ä kä rä a gä akorire kana gaka nä å gwati må nene gatuä kire kageri ngero kageri ngero tondå nä mwana na ithe na nä ithe na mwana gatuä ka kageri ngero gå gå thiä atä a kanyarire ithe ithe agå ra matatå matatå icio ikå yå ikendio nginya kå ndå ithä atoä kamå nyarira kamå nyarira rä a må thia akä å ria akä å ria nä kä gä kä kä ndä aga na nä marå a nake o kå ndå aitagwo nginya thakame marå a mbara nene må no o kå ndå maitanaga thakame yo erä mwana na ithe rä u kä å ria nä gä kä nä kä gä kä kä arehe thä na gatagatä ka mwana å yå na ithe nä kä ndå kä hå thå må no katarä na ä no thakame maraitana gationaga ithe mwana å yå ndonaga ithe onaga thenge mangä arä anä ire to nä we ithe
Uwe ne kuga ithenoo kaundu kahudhu wangie kire. Ogo ziyo kena adhege. Maria nire amwere baba. Nejuwe ni dahe tirie. Ti mehia. Ti nejuwe ni dehirie. Nejuwe mehia nonga yotuwa hagira. Mahetia ne kore kanira nina we. Mahetia ne kore kanira nina. Na mahetia ne constitutional. Yes. Misi omu itaga right. Wanyita? Mahetia na mehia. Mehia. Oh, okay. Mehia na mahetia timwe. Mehia nonga itu owe ne tuwe hirie. Na niego tuwo hera. Tuwa kinyokia makinya maria magire hile. Mahetia ne nina we. Tuwara nerie. Na waje tia zejo dute torea nere. Zeno zire. Zeno siyo zire. Leu kewe andoma timenyaga. Leu angia kiwa hili yoga zenge. Arekeruo mahetia neide. Leu kwa da woko irate lele. Tatika daru ma mami. Kana mwode. Na mwode mwode we ndoko we doho akuti kwa dawe. Na dai yuria ogisagi ucio mukoragwo naguo ndikwenda na ogisagi ucio mukoragwo naguo ndikwenda muthena ngwanure nie ti uthaka na nie ni nini wewe nikiura njira ndoyuretia muno tamaka gikuyu ndahitetie kiro ni uibo na hinyari ni uthiraga ni daimera ndokanya irobi ndoka wira daruta vera na ndira thomithe tire muthuri uyu daruta vera uda koruta vera ri nakora handu harahunjio nake Jesu ri age kiuga atire ahunjio inyu mukwete meri atire no kwenda kuhonoka umira na thakome a Jesu no njigo daimira Ndiye ndetiko kihoero. Hari ndungi. Ndakihoero. Koguo esiria no iga mirigo yothe thi. Riu ndanyita ri. Ndakimenya nginya Biblia ne nyitago. Ndamenyita wega. Riu ndakiumira nginya mucie. Ndakira muthe. Praise God. Wanda tukire evangelist. Mwathani arogo cio baba. Jitago evangelist mwangi wa muthoni. Yes. Ndahonokire. Wega wa Ngai. Ukoragwo iguru riakwa. Na kirathimo. No ni ndatigire ndamuruma. Kiuria giakwa ni giki. Demohono kuwega. Ona weo kituweria. Neke. Tarudiri da soka. Kuhera. Tondo dure wa soki ya makinya kuri dhoguo nanyokwa. Negeza kiugo kehinge tea. Dhoguo nanyokwa. Negeza matukuma kumongerereke. Mongerereke. To be added. Mongerereke magutura bururi uyu ngai akuhete we onagire wega matuko maku mothe hatari jai dwari merimo ona kana thina ugu no ngino choke kuri thoguo na nyukwa nigetho mwire na baba ni ndiraririkana ni ndakuheteirie no nyende ujire atiriri Nua ni undeke ile. Anga kwela we. Digithi ya we. Yoke na denge. Gukureke na denge. Ya komera andara haha. Bola dure kwenu maunduma siyo muno. Koguwa adumara. Tukwale toki nyitana toga vya kuhaya. Kila dhimo kule musi yali. Haa wapi. Na kuhera. Wapi. Donge hera mori andwa inge. Maheni. Buga batini watu. Maheni eyo ne konsati eyo ni eyo ri ni kakara o andu mutwanyitana ati tu ngahoe kirathimo ni na tukathi tukaturia maruhare o kaiga tekire ndekire na mbi ndakuhitiria tukarira ne angikurekera ha na tukarira ne angikurekerera kurira wa muhuba kurira ne kuga ni akurekera kurira ne kuga ni akurekera we kurira ne kuga ni warekerwo thie keheri na thoguo kana nyukwa mbere mwambe mwariye umwire baba nidirikanaga kwahanire
Nwa dekera, ee ni da kurekera morio wakwa. Mami, udosio nwa dekera, tondo niyo wando metege vei. Gedhiego vei vya motu, dia kinyiri ya motu, dahikire na motu. Kwa mudo wabia vye bere, Eni kakara weso akwe kakara ri mwambio thie mbere urekerwo ni thoguo na nyukwa ucokeru morie mukwenda ati ananie na ru gucoke kiuria kiariri na wa morio guo ri mange kurathi urehe thenge ri urehe thenge murianire riu kiondoge kiura banga kiana kou ri we riu banga kundwara gwatherire wanyita Leu uroka kuhura muhuri, narata mahure muhuri, tithero we murekere. Namukena nire. Namukena nire. Lire okurira no kagirika, ne mehia maku. Mehia maku, matuma mundu arire na agirike. Ona mahitiari, no matuma ona mochiari, ukarira no kagirika. Dubare, angeneaya, mundu aratiga. Eno nembao. Mwe, kwa hile dukaga ya mugunda. Na kutulia taito haa kikabu ini. Wati gori mo. Wato hege kuraga ni uduwayo mugunda. Ngera mugunda wako, wakaye gagi ya mugunda wako wali kaye gagi. Ya mugunda, niyo ya dahika nirie. Dreda kweika ria. Na wane manyedie. Neke kare gani. Mudhuri ya kakira kwa igatiri. Niyo eno neza kame yako, nezi zino yako. Niyo anaize tokele zino yako. Kare gani. Nyoni ya hako wa jake. Mudhuri ya kao miyankoro wa kero. Nare ungo toa ranginya igoti ini. Mudhe ya kamba katoa rogo wa shibu. Anto rogo wa shibu wakatoa rakiri taga na kafomu. Ashi wange. Nini wale ya hira kwa shibu. Nie. Nawe. Ngoko gaira. Ngai. Ngai, ngai, ati ranu mire makora akea. Ti horo, nengu kugaira. Nengu kugaira, nonawe, dokona dhayu. Kai. Haya, asio maga kilita maka ingira. Asio yange, moka ingira. Moka ngedhani na nafogu. Netungi siono. Remu, we muirole liye. Kai. We muanakio uwe, netungi siono ka. Kazi nini, duzi uga serye tuzo kumeto indoto waku. Tika ya noro wa mungu, no mungi kiona ni yarenda kue ndiyari. Anage idori. Hawe, ziei, mwari enake kore zirikari. Na mwari enajira ezayo. Nagiteyo. Nagiteyo. Tarura mudhuri yoyo. Wamotori ya hau. Azi ya kakero na zirikari. We, mzee. Ne kwe raiti. Ya mudo kugairwo kindu giake. Giake. Na mudo othe urakorwo ni arenda mugundo ni mugoka muthenya muna. Mugagiuka mugakirwo riwi ni uthio gayo. Munya mukagayo ma. Fundo kiro gamireire. Fundo kiro gamireire. Muthuri uno kurira ararira. Dina ma nduri kundu thiete. Ona wahonoka nduri kundu thiete. Haya. Nuri fafari. Hei. Reke ngure kirie. Ni atinia. Nare kia gotinia re. We aika ikara. Ni undu wako muikira thina gorore. Mwede ya huro kona ndana ikara muno. Ahuro kana siuga ireko. Matikano nezayo. Kuna nini matura masiri thagia. Mugudu wako. We gai dokana reke andu acio mone thayo na ningenaga ne thirikari thirikari yaga yeheragia ho ugatigirwo mupabane mupabane na ngomisia andu anyu ugatigirwo ngori we nyika eni ngori ni yako sasa rwanyita riu ri urikionaga wagura mahiu wona wale ithia mahiu mothe magasambaratika magakua mothe Ehe monake ajura kire gorofa ari kya gwaka kinyumba kya rika we ogitigitie kuhingurwo uraigwa ni akua na tikurwara one iyo ndeto riu nuona riu ari angi nao ne ciana ciao ciana ne ciothe waciarira kou ne ihuno ciothe wa itihikaga itihikanagia ne igege riu ukarigwo ne kigiki angi ni matunyire brother cio migunda Fafa boru kwa mire hau. Mwere wali. Mwere wali. Mwere wali. Mwere wali.
Na nijuyo na eno wadhi kutoma kaka odo. O kanini, o kanini. Siri ene nyingi kwa kuna adeto nehiyo. Na guwela katerere, channel yeno, nehi tonie nawe. Na kawai norone yake nawe mwiroleri. Channel isi tuto deketa nigeda nie nawe sato kia kutoma. Mm. Na sato kia kutaitha nye nidu arore yitoro wage koyo. Mm. Nido shio omoduma wadhi kutoma kwa ayuko wena kiori ya giyaku. Na baya akwa na yaguka ndi shikrita house screen ine ungenda kwariri yaguka muhurire thimo umurie kiuria kiro ngenda kumuria na oho giko wina kiuria hau wende ukiandika hau comment section ine kiandike ukiandike direct you know iguthie na mbere guko kwa Mururi TV na kwa guka wa Inoro channel kogwo andika kiuria giaku ni tukoto gicirora na tukoto aguthie na mbere na gucicokia na ngurikane atiriri tafarire no muthenya muthirugamirirwo ni mukawa wa Tukasa Gardens. Tukasa Gardens ni mukawa wi haria Marurui kuringana na mukawa ungi wi haria mbere witagwo Ashaki Gardens sinyitanite oguo na Tukasa Gardens ni mena handu hega muno ha guikara ita hauro na tuikarite mugenda ukamuikare thi mutere tange igacha ikomata gacha ikwagira no akigwa nginya guka ni arakiuga na mugira kuri akanyama no muri akanyama ha Tukasa Gardens oho mugiko muna baby shower birthday parties mukomera kunywa ginya gakinywa jikega ga soft drink kahoreru ha Tukasa Gardens maundu mothe ni muroretwo handu hahoreru hatari na inegene mugira ko mugithike ka music kanyu muikarite karumu kanyu muri aika handu hakuhitha na rata mwarie mwarie muthondeke biashara kana muike atia handu ti hangini ha Tukasa Gardens ni undu sio rio ha tuka haha ashaki kuligana na Ashaki Gardens haha mwana wa Marurui tuko koranire nao hau ni hotwa tuko wikira mukode kana muisho wa kiria itikere kalitoria bere ne tuko tugicokereria na ikere kalitoria keri koguo utwika uikara oha channel ine no ukiroraga ne tuko tugikirira ikereka ria keri no turathi na bere na direct ino ni undu ucio thina bere na gusubscribe na uikara mitambo ine ito no tuke wa kuandika kiuria giaku na ngai wa moyo akurathi asante sana.